ikarai thi ni agukoro hau mwathani witu arogocwo mubia witu muthenya wa umuthi Ndagitari Reverend Sammy Samuel na Bishop wa me haha Bishop Moya murata wako muno Reverend Timothy na Reverend Kimunyi na pastors na deacons muthenya wa umuthi ni muthenya wa magegania tuyuke kunyitirira mutumia uyu murimu he andu haranegeno na ne ha tigai kunegena mawida mathaitha murimu tanahutia mutumia uyu aingi anyu ni mumui aratorite mutumia wirutagira maundu-ini ma andu aingi muno kana ndahenania gutire igongona na rimwe twaneka guku kana kuu kungi tugeta mutumia uyu gwitwo Rebeka na akaga kuoneka na goka na indo ciake no hindira murimu wokire mutumia wari na wira wothe ugithira ni njui ari othe mwi guku muri aira uhoro ucio hindira murimu wokire mutumia wekuaga na ngari yake tondu murimu ndutigagia ona ngari iyo ikirio ni murimu ucio riria aumire kuria India ona kuririkana hari andu maranegena ndori kunegena njiguaga uru arabu njiguaga kurira abu no ukore tondu wa mundu ucio kunegena ngiaria ndamwira ni oro uguo ujoka kopiru ni ndimwirire uru riria ndimwiranirie tu andu aya itikareke ndorio ni uru reke ndorie ni uru ege muni consider ni sawa hako no ginya warie andikira mundu ucio ungi message ni sawa na mugukira riu sawa itikareke ngugaga atiriri mutumia uyu andu aria othe me guku na aria maratwirorera online endele murimu wa mutindikire muno Ngai ahuthirire nie na murata wakwa witagwo Reverend Ben na mutheke Ngai kuririkana kwari kuritwo na hindi iyo na tugicoka gwitana haha nigetha twike igongona undu murimu wake no wahuthagira mbeca nyingi ni kuririkana ona mena nyina wa Maina auma thieta kinyamu kiria kinene arutirwo nda mokire nakio kire iratathi-ini nigetha giture kiuira ati Ngai ni amuingiririe thieta na wa Joshua witu akihona okoro ugu ni ndamwiraga wa Joshua ni twike kaundu nigetha at least uhote gucoka kuria gikomba ukarute wira akinjira karango ndingiamba gwika ihinda riri ngukiririria mwaka mugima na mwaka wathira ndina thayo nirio ngeta arata akwa tuke twire mwathani ni wega korwo mwaririkana agicoka rita ria keri kwari mwaka uria urathirire ihinda-ini otariri mwaka mugima ni muthiru ane njui ngoro cianyu ni muoyete mutumia uyu kwaria ma financially otoguo muhoi agweta mutumia uyu ni acokire thi ithe mutikumenya uguo twina maundu meri manene mubia witu umuthi no ona angikorwo wa Joshua na kuhinyiriria gwake ni aranjirite karango igongona ria kwaria ngatho ritingirika itarugite kindu turianire na arata akwa
na nikio mukuona mwena uria nikubangitwo irio nigetha turianire, tondu haria hari na kurianira ni hakoragwo na ngwataniro, na ta undu umwe wa kuga Mwathani ni amwikire wa Joshua raugite arikia gucokeria Ngai ngatho ni tukurumanira kiria kinini Mwathani amuhete na family yake iri ta njira imwe ya kumwira ni wega. Oni kwenda kumwihoya atakwa tukiuga tha ici twambiririe kurugama haria o mundu ekirirwo kiria ena kio kinini na andu yothe me haha igongona riri nirigucererwo muno. Ngwendaga kumwihoya tondu hari undu ukiraga uri ungi, twambe tutigane na irio tha ici, twambe turute igongona riria riturehire guku. Undu wa keri tunyitirire mutumia uyu ahote gucokia wira wake kuria Gikomba, etagwo Rebeka wa Gikomba tondu kuu nikuo aturite arutite wira. Ndiramenya andu a Gikomba guku ni aingi, andu a Gikomba me guku, andu a Gikomba ni mokire mwekuo, ndirake maigua mwekuo andu a Gikomba. Wow, o twenda kumwira ati kuma muthenya wa rucio mandi tondu watha cia Ngai mutumia ni agucoka Gikomba. Undu Ngai witu okaga kuriha nginya kiria gitu kiorire. Muthenya wa umuthe no njage maundu maingi na ndirenda kwaria muno, no nikwendaga kwihoya arata akwa tunyitirire mutumia uyu, na tondu mubigo thani twaiguithanire twambe tutigane na irio tunyitirire mutumia uyu. Ngwenda kwamba kumunengera mic tutaneka undu ona umwe abe eri andu aya ni wega na mwira inyuothe ni wega. Riu tucoke tumunyitirire na indo citu guku. Murata wakwa Ndagitari Reverend Sami Samuel kuria ndingi muno marerutire gutuika ageni a gitio nigetha tutigirire mutumia uyu ni arugamia ringi. Wa Joshua kiria ngwenda gukwira wega waku Ngai ni agutuma wega ucio wanekira andu aingi muthenya wa umuthi. Ngai arotua muthenya waku wa kurihwo, na ngwenda kumuthaitha arata akwa andu milioni imwe mangiuga ni makwenda gutua mundu wa omwe millionaire o mundu arute ciringi. Mundu umwe witu angeinuka ari millionaire umuthi magana maku meri magana maku matano tungimahe mutumia uyu rucio ni mukona erugamitie na wira wake wi mwega. Ani kwenda gucokeria ngatho ni tondu wa guka wi smart. Ndaugire ndikahana thina uria ndiragerera. Ani kwenda kwira andu aitu tukinya atutinde ugitiga ngwire njega ati nigetha andu makuiguire thie wi smart ekana itiguo na ngwire wagurire riria wari na mbeca niwe kuhumbaga thoni hindi iria mbeca cia thirathira. O nikio gwokire bathi wewe wamenyorokia na bathi andu makauga mundu ucio ki tawe we smart tawe mutumia we smart. Uguo niguo muturire waku kuhana kuma umuthi na we ingia nduracoka ringi. I have been there, nithiite bururi ucio maita matatu na ti bururi uthiagwo icera, ni bururi moru. By the way, ni tondu wa mentality ya andu kurwara ona aria ucemanagia nao barabara ona gatari warwaru. Ani kimonaga mundu wothe akiuma India he kiundu kiaga kumugutha. Ona ni kwenda gucokeria mutumia uyu ngatho muno gwitwo nyina wa Maina. Gutire wira muritu ukoragwo kuo ta wira wa caregiver. Hindi iria watwara mundu India wa Maina no amwire uyu atanaingira thieta mundu uri ucainaga ni caregiver. In fact ungikinya India ndungitikirio kuingira aiko wathie guthondekwo utari na caregiver. Ona ungithie we wika ukinyie oro hau ndungitikirio gutonya bururi utari na mundu uria ukunyitite guoko. Tondu uyu no yo ri China auga riu ni ndetikira thimu muthinje uyu ni ndetikira ikai uguo Ngai witu arokurathima
wa maina ni tondu wa uria nyitireire wa Joshua maita meri ukamutwara India maita meri. May God bless you. Oi magona iguru mugi arathimo kwenda na gitio kinene wa Joshua ugeithia andu aya na nigucoka ndimahe namba yaku ya thimu muthi tugukunyitirira ithuothe na nikio ona ni njukire tene tukunyitirire ni no nyende rucio ngacemania nawe na guku jamu-ini kuhurira honi unjire ndathie Gikomba tondu Ngai ni arihaga mutumio ni mumui na ndari ahoia ni mundu uyu wira na ni mundu urugamaga na ithui Ngai aroguturia muno geithia andu aya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Murege inyuothe ona ni ndi mwega makiria Kristo wa Ngai ni anjikarite na kirigiro kia muoyo ona inyu andu a online ni ndamugeithia na Ngai wa muoya murathime ni njukire giikaro giki gucokia ngatho ni undu uria Ngai anjikite ni gwiciria ni nguthoma kaundu kanini nyuma na kaundu ingithoma tondu andu ingi matirerewa ndiroka gucokia ngatho cia muthemba uriku na nyina maina no uthome kana boni ndirenda kumwira inyuothe andu a online na aria mukire gitumi gia guka gucokia ngatho tondu ni ndirigwa ndina ngatho nyingi muno ni undu uria Ngai anjikite. Ciugo ciakwa reke cithomwo nigetha mwerewa niki kana thabari ria yothe thiite no ria kumagia miaka almost 7 years rugendo ruu uria ndwaranite naruo na Ngai wa muoyo ni ekumurathima. Ndamugeithia inyuothe njitagwo Boni na ni nguthoma rugano ruru ciugo ici ciakwa no ni cia Rebeka. Umuthi ni muthenya wa gikeno ni muthi wa gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make ni nyonete guoko kwa Ngai gukihonia thutha wa rugendo rwa miaka 7 ruyuirwo ni ruo mitangiko na moritu ma mwiri ngoro ona meciria ni undu wa ndwari iria ithumburite gwa kahinda. Mwaka-ini wa 2015 ni ndaiguire mwiri wakwa wathumbura muno na ngietha uteithio thibitari-ini wa MP Shah. O ni thutha wa kurigitwo thibitari-ini itiganite ta St John Githurai, Guru Nanak, Outspan, Mathari ya Nyeri, Kenyatta na thina nduonekaga. Dr. Kanyi wa MP Shah agithima na thutha wa kuruta ithimi ugituika no nginya ingithinjwo njira ya kioro niyo twitaga na githungu rectum. Iyo niyo yari operation ya mbere na thutha wa guthinjwo mwiri wathirio na mbere na guthumbura. Ngithii thibitari ya Avenue Hospital kuria ndagitari makorire ndina growth kiongo na ngithinjwo kiongo. Thutha wa operation ya kiongo ngigua ruo muno nda na ngicoka o ringi kwi Dr. Kanyi wa MP Shah kuria ndathinjirwo mara na ngirutwo appendix niyo twitaga kaigangio. Mwaka-ini wa 2017 nirio ndatwarirwo ni murata wakwa thibitari-ini wa Aga Khan kuri ndagitari wa atumia witagwo Khadija Wafa tondu ni ndaigua ruo muno na ngableed excess na ndathimwo ngikorwo ndina fibroids ciakurite nyungu-ini ya mwana na ciari irutwo ona njira ya guthinjwo nacio ciarutirwo thibitari-ini wa Family Care Lang'ata. Ona thutha wa macio mothe murimu no wathire na mbere na kuhatiriria. Ndiakuire ngoro ngithie kwi Dr. Thagana ucio ni private consultant agithima ringi na akiona nyungu yakwa ya mwana ni nene makiria na gugituika no nginya ingirutwo. Gwakinya mwaka-ini wa 2018 nda huthirite gugikinya mwaka wa 2018 nda huthirite mbeca ciakwa ta milioni 5 na ndwari ino na nginya wira wakwa wa Gikomba ukahatiririka. Mwaka ucio wa 2019 Ngai akihuthira murata witagwo Boni ari producer wa TV Mount Kenya na ni niu nugamite mbere yanyu haha
na thutha wa kuigua uria ndanyamarite akinyita guoko tugithie HGC Center kuria Nairobi hakuhi na MP Shah Hospital kuri ndagitari wa India witagwo Senior Shidra PS na okaga clinic o mweri rita rimwe Kenya. Mbere yo ona gutiri hindi okaga, ungiabatiririe guthie guthondekwo wathiaga India. Thutha wa guteithio na ithimi ni Dr. James Jenga wa kuu HGC Center Nairobi, thina wa murimu wakwa ukimenyeka. Nyũngũ ya mwana ni ari na growth, na growth iyo ni agite cancer iria yari stage 1, na gugituika ni nguthii kurutwo nyũngũ yothe thibitari-ini wa HGC kuria Bangalore, India. Rungu rwa ndagitari ucio munene witagwo Rani AJ, na niwe wa muthinjire. Ihinda riu ndoire mweke wa gwika harambe ngioka kuri inyue o giikaro giki turi na mukihothera mbeca ngihota guthie India. Nyumagaritio ni Miriam nyina wa Maina uyu wi haha, uria wandungatire kwa ihinda ria mweri umwe, na ntukumwe chance agituhe karugano kanini ka thabari uria hanaga. Ndacoka Kenya kuma India, Ngai ni athire na mbere na kuhonia nginyuaga ndawa, no kiambiriria-ini kia mwaka wa 2021 ngiambiriria kuigua ruo ringi na ndathimwo ngioneka rutumo rwa mwena wa umotho ni rwagiaga na mahira, na gugatuma kuguru kwa umotho kuimbe, na thungi ya mathugumo niyo twitaga bladder igaikuruka. Dr. Rani akiandika marua njoke India thabari ya keri thibitari-ini wa Apollo o kuu Bangalore, India. Gicoka o ringi kuri inyue na mukihothera mbeca cia rugendo na thibitari na mwirutiri munene wanyu. Umuthi ndoka gucokia ngatho kwi Ngai ona kuri inyue na ndute uira ati riu ndi muhonu, kuona riu ndiranyua ndawa 4 handu ha ndawa 35 o muthenya. Riu cancer cells cire 90%. Iyo niyo ndumiriri ya ma. So nyina Maina twire tu karugendo kau hanini. Mwathani arogocwo muriega thiini wa Jesu. Njitagwo nyina Maina kana Mariam. Ni ndingihota kwaria muno, ni ndi andu aria makawa me emotional ndambiriria gwiciria maundu maria hihi mundu agereire, no ni ngumwira atiriri, Ngai ni ekaga na Ngai ni ahonanagia. Ni tondu twambiriirie thabari 2019 na Ngai ni atwikire maundu manene. Mwathani arogocwo. Twathiaga tugakora andu angi kuu Kenyans, angi magakuithia andu ao, na ithuĩ tũrĩ oho na Ngai akahonia ndungata yake Rebeka. Mwathani arogocwo. Ni twagereire maundu maritu o toguo Karangũ iga, ni tondu ni thabari ikoragwo ina thina muingi na munene muno, ni tondu hindi ria wathi na murwaru we niwe ukoragwo wina murwaru ucio athie thieta we wi hau, operation ciothe igekwo wi hau ukionaga. Koguo Ngai no atwikite maundu mega na maundu manene, na tondu ni twitikitie Ngai ni ahonanitie Ngai ni ahonanitie na ni ekite undu mwega. Ngai ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. No njokerie ngatho Ngai ni tondu wa gututongoria, na ngicokeria Ngai ngatho no njokerie muthuri wakwa ngatho ni tondu ari giikaro giki, ni tondu kumagara ugathi mweri mugima wina mucii wina ciana na agagwitikiria na uyu tu ni murata wakwa na agetikira tu ona nie tumagare nigetha thinga munyitire. Mwathani arogocwo. Turitwo ni maandiko teithanagiai mundu na uri ungi maundu maria mothe mari muhinyagiriria. Reke ciugo icio itoigane tondu Ngai ni ekite wega, ni ahonetie mware ithe witu, na mundu wothe ungigakorwo ehatikaine akorwo etikitie Ngai ni ahonanagia tondu Ngai ni mwega. Ngai aturathime. Mam ndakwirire ugutura nigetha utungatagire Ngai. Muthuri uria my friend watumire ngutware India athire India mwaka wa 2019 na akihona
agiuka na testimony ya cancer ni honagwo na nikio ndagire na umireru wa ukwira uthie njira ya India no undu uria uyu wa mani ati muthuri ucio covid yoka 2020 othiete India na ugacoka Ngai akimuhurukia ndakwire ni undu wa cancer oragirwo ni covid nikio ndakwirire ati ni ugutura nigetha urahage mawiko ma Ngai no thie na mbere na mawega maku. Amen. Ngai wa moya murathime icio nicio ciugo ciakwa riu no njokeirie andu aria othe mandeithirie no njokerie Mr. Ben mutheke Ngai ngatho nyingi muno njokerie Karangwa Muraya ngatho nyingi muno njokerie Inoro TV no ingiaria media sino njaririe media ciothe Kameme aciothe na njokie ngatho nyingi muno tondu enderea nguthie ingicoka clinic kana thiha Karango ni amenya kuria nguruta mbeca mena mutheke Ngai na Inoro na Ngai wa moya murathime. Amen. Ngai tuhorere Ngai witu kirime. Ngiroka nona nene njui ingi muhe ndagika nyingi no ekwaria maundu maingi no thaa ici mwathani ni amwikeire mubia ndirenda guke haha riu muonie uria tugwika mubia andu aya ni aingi na mukite na wendo munene nigetha manyitirire Rebecca